Mundu uria wonaga nyumba yake na ndakete no mundu wa bangi. Kwe mundu wa bangi wanyitetwo ni borithi. Akinyitwa akigucia bangi. Thigari cikimwira we ni twiyona gwaku no gukorwo kwina ingi agikirwo Land Rover. Maikorokete akiona kinyumba kia ngoroba ta kiria gia karangu. Akigutha borithi akimera rugamai. Kuria nikuo gwakwa. Kuria nikuo gwakwa. Hakiumira twana twere tutungu twari na bagi cia cukuru. Kiuga icio ni ciana ciakwa. Ni hindi irathi cukuru. Gugicoka gukiuma mutumia wari mutungu muthaka muno hana wa kirumba. Akiuga icio ni nyina wa ciana icio ciauma. Hagicoka akiuma muthuri we humbite tambaria ena briefcase akira borithi ucio ni ni. Mundu uri ukiona maundu me make ona atarutete wira no munyui avangi. But a normal person no kinyokire akarute wira no ne indo ciake na njira ya kihoto. Praise the name of the Lord. Taru ndukere ya iguru haria nigetha mendagie spare magothondekagire thimu mone otonga na njira ya kihoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ada moya na inyuothe utiramakania kuria umite. Utiramakania kuria uciareirwo. Ndahoya Mwathani wewe rutanagiria Jehova ndakanareke wiririe utanyitete kindu na moko maku. Jehova ndakanareke gutuke muturire-ini waku utanyitete kindu na moko maku. Andu aria mutwariragia nduthi giai neema ya guthie ga taxi riu tondu ni mwirutanagiria. Atumia aria mwena ibanda haha ambiai kugia nduka cia kuhingura mirango tondu ni mwirutanagiria. Inyue murendia matumbi Jehova ni amwe mikawa tondu ni mwirutanagiria. Mundu wothe wirutanagiria ndacokaga nathi athiaga level ria mbere yake. Praise the name of the Lord. Unajua mundu rugamite arauga ni ndi mahura ngeta. We no eci yokoragwo wira no ni ndonaga na njira etari ya kihoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tigai gutonyio kihunjo-ini kia indo ni cionekaga utarutite wira. Na njaicie mwoka weterere tukuhoere ati tukugaragarie ukire wina indo. Nie ndipangaga andu raini ati nataka mpange laini hapa. Wale ambao wanataka kupata maduka ya manguo. Sio kupata ni kuweka. Ni wewe uende ukomboe nyumba uweke. Kuri andu makorire nyamu ihana ugo no Uganda. Riria president aigataga Idi Amin. Then maine ni hwakwiraga chukua hiyo duka muthungu akaigatwo na we chukua hiyo. Thaici gutire hindi ugokira ukore kindu utaruteire wira. Ona mwana uria ciarite wa muciaria na wira. Wari okay. Warutire shati ota mundu racimba. Wena mundu we mugunda ndunduri ni muhanai. Praise the name of the Lord. Maundu mothe ni wira. Bwana Yesu asifiwe sana. Ero cio ngi wira. Mwira wira ni mwega. Na nikio turathaitha thirikari ya bururi uyu iguitheria andu aya magoti marute wira tondu ni mendete wira. Mwanake wa nduthi ni arekwo agure nduthi raithi ame maintain raithi erutire wira. Praise the name of the Lord. Atumia aria marendia tutuka guku ni maguitherio indo ciume raithi magure marute wira. Na thirikari ndigeciria ati inde ciothe andu mendaga guteithio andu ni merutagira wira na moko mao. Praise the name of the Lord. Na ateti acio moka kumwira maundu guku mukamera ithue ni twendaga kwirutira wira. Tondu andu mangiendwo matuo ngombo ni kuninwo maninagwo hinya wa kuruta wira. Nigetha uthine werwo thie haria ugatengera, werwo coko ugatengera tondu wi muhutu na wina thina. Ni twarega thina thiini wa ritwa ria Jesu wa kurehererwo ona kana wa kwiyehera. Praise the name of the Lord. Uga ni nguruta wira na moko makwa nawe Jehova urathime wira wa moko makwa. Praise the name of the Lord. Nuri wakoma kuma rucini nginya hwaini agokira akora ngirinya metha iguru. Airetu no muri efea. No
no wikore nacio utauma ukuria bia. Praise the name of the Lord. Inye no murie bia mundu ekore nacio no utarutite wira nduri kindu gaikia muhuko. Praise the name of the Lord. Kuruta wira ni gutuma mundu ateo, kuruta wira ni gutuma mundu agie kindu, utari kindu ona inuka kwanyu thiguku ndurayo nginya soda ri ukunywa. Acio angimera go tata mwarimu gafanta mama sifo gakok we okaberio stone utirio kigamba ko okuomeherere. Praise the name of the Lord. Rohoria urathie ritariri around na ni kwenda andu agithurai ndimwire mukene tondu kwendukira hinguru githurai. When your neighbor is being blessed, be happy because God who is blessing people is in the neighborhood. Na wewe wonaga nduka tere okeririri magai agakuhe wirutaniria waku ndukanathio tonete. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe wonaga muhunjia tani ukaigua wega no keririria Jehova arogutua tondu kiria mundu onaga na agakerireria atari na uru ngoro acoke arute wira ni atuikaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mundu ucio nekaga atia ni atuikaga na akagia. Are we together? Kuma umuthi ndukanerwo ni mundu ni ukagia kindu utarutite wira. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndukanerwo ni mundu ni ukagia kindu utarutite. Ngai we mwene akira Adamu ni ndakumba wi wakwa na ni wa mbere no ruta wira. Kwanjerirwo arithithinaga akona giako uguo guthithina ni kwega. Praise the name of the Lord. Urithithinaga ukona giakuria. Rekei tweherie mentality yo kuri andu nginya mathia tunyumba twina guku kuhoerwo mohetwo itambaya ndune na kuhakwo magutada atenegega mutonge ino endu gatonga ni undu ucio ukerwo thiururuke ukiheagwo urathi ni ndake ngwire wauma kou rucio ugathi gwetha wira. Praise the name of the Lord. Ugakuma umuthi ni ndacenjia na igana haha mana na hujia makehujia TV ukerwo sasa guza TV okonuru wahutia TV ufatie kuhurwa makofi maingi muno ateguza TV upoke gari no kona byo muthuri we na ndaigano na ndaruzigano anyitete TV ate ageke tume othie wira ugore no tarutaga wira mundu rutaga wira na thirikari no imukombere ona bengi no imukombere utarutaga wira ginya bengi ndingigukombera uguo na wona mundu na nduthi ya gukomba mwegiteo akombeirwo to ni arutaga wira aterete ate na makari guko atuhurira ate honi na makari ma gukomba Kenya ndugikomberwo ta kuori baite ona ya gukomba ni wira. Praise the name of the Lord. Mungu atukuzwe. No ya andu matiendaga kwirwo uguo murenda ndimware raini haha ati ndimuhoere o mundu agikinya muci akore ngari igitwo no parking tori ucio ki igitwo no andu aria ono kubio haha ri tathi haria bucere-ini wikare mukira wa bara wajie by faith gwetia nyama wehithite by fire by faith witikio wakwa renga kilo 4 eheria kihindi by fire by ugutinda hau no hurwo ni andu agithurai no twarwo Mathare ni ugurukire no umite wira uthiaga ukarugama haria ona ukiguraga kuota gaku ukaguraga no rume. Praise the name of the Lord. Kwaja ni umurayaga muno taniria kaigana hau dinaria aitinia kaigana hau na indi oruga akiri ciaku. Praise the name of the Lord. Gutire kindu gicama ta kiria mundu areaga kiumete guthukuma-ini gwake uraigua wega muno kiumete guthukuma-ini gwaku ona kiria ukoragwo na urume ona ugithia haria gibanda tondu ni nyendete kuria gibanda ta ndageria gwetha kemwe na maitho ha keha ona thutha ni mukarutagira eni na tujipu he tujipu twiho turugagwo nyendete twikiraho kamunyore alafu tomato igekirwo thina gacumbe alafu igekwo ino ungiruma chips iyo nitakuruma muoyo wa tene na tene.
Praise the name of the Lord. Oh no, ngithie gibanda-ini uge boco no thece cabaci cigana. Wamenya ni urerihira. Na ngurikia na kumwira atiriri, kuruta wira gutumaga mundu ndagatuike ngombo. Ungiaga kuruta wira uturaga ngari-ini ya Maathai, utuko gwatuka kecapi girira igoti. He mundu wakuite tugithie kundu mathiko-ini, hindi oni ndanyuaga. Twathie mathiko-ini ri. Na niwe ukuite ri. Bwana Yesu asiwe sana. Ndaikaraga thi uguo. Arugama nginya guthi kioro ngarugama. Ndanogire ni gutinda ngiko. Nginya ria muico akinjira horera tukinukane ndikwe. Kuma riria ndageire gakwari. No ngenda twikire ngombo ya mundu ucio. Praise the name of the Lord. Mundu muruti wira na keo ndatwikaga ngombo ya mundu uri ungi. Mundu muruti wira na keo neraga mundu nie ndigo gweterera onokorwo ni ukuguita tugiuka reke ndeinukire tondu ni uri mbia ungingira mathatu. Praise the name of the Lord.